Muthenya thutha wa ungi, mutumia uyu aroka guthambia anake aya ana. Ani ungi ikarite na tondu gutire wira mahota kwirutira. Ni ndutaga wira wothe kinya ona ringi ni ngumathambia na kumahurira tukuo. Wira uria arutite miaka makiria ma 19 kuma riria Ngai amurathimire na kiheo kia mwana wake wa mbere, irigithathi riake riekorire ritakinyaniire meciria. Airetu acio othe gutire kiria wina kathoro. Anake nio megathoro. Ni muturire ukoretwo uri muritu kuona ati hari ciana 6 iria magite na muthuri wake, 4 ciacio iria ni anake itikinyaniire kimeciria. Baba wao ri ni kwirite itiri ona riu murigo tonenehire. Maikaraga nyumba ino ya rumu imwe, gukoma mari othe 16, makiheo mwihoko wa rucio ni karia karia makamaga kuma kuri mburi ino. Kono honeke hihi uteithio wa imwana ici cio itwarwo cukuru iria magiriire kana handu haria hamagiriire, na cio ciana ici ingi cio itwarwo cukuru na nyina onerwo ha guikara. Ni no njigue ngenete, ona andu itura no maigue makenete. Hari ciana ici ciothe 4 ni cia mwari wake, na othe gutire uri waingira kirathi, na uria wageririe atigire kirathi gia 6 thutha wa mbeca kuaga. Nao wengine wenye wako hapa wasomi na tuna matarajio ya kwenda shule. Sasa tulikuwa tunaomba mtusaidie. Riu andu aya a nyumba ino maikaraga haha nja ya nyumba yao metereire mumi na bara uria ungimateithia kumahe gia kuria kana kumahe uteithio ungi o wothe. Tahura mbica thiini wa nyumba imwe ya rumu imwe ya gukombora, ciana 15 hamwe na nyina 16, na othe makoragwo metereire gia kuria kana gia kunyua kuma kuri mutumia oro umwe tu. No kiuria kinene kiria kiyuragio ni atiriri, niki gitumite hihi ciana ciothe cia tuhi thiini wa nyumba ino iciarwo itari nginyaniru kimeciria? Handu-ini ha Inoro TV kuma gicagi-ini gia Sigona, Kiambu County, njitagwo Gikuyu wa Kariuki.